Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Est 14 1 3 nginya 5 na 12 nginya 14. Matuko macio muthamaki Est arikia kuona ta uria manyamario makuhiriirie agitigira na agikaira Mwathani, na arikia kuiga nguo ya uthamaki thi agikira nguo cia kuonania kieha na maithori. Handu-ini ha kwihaka maguta ma goro maria manungaga wega, ni ehakire muhu na mai ma nyamu mutwe-ini wake, na ningi akihata irio ni undu wa kuonania winyihia. Kuria guothe amenyerete guthiaga ni undu wa gwikenia, ni ahurunjire njuiri ndwikangu yumanite na mutwe wake. Ni ahoire Mwathani Ngai wa Israeli akiuga, Mwathani wakwa, we nowe wike muthamaki witu. Ndeithia nie mutumia munyamaru, na utari na muteithio ungi thengia o we wike. Manyamario makwa mari o hakuhi moko-ini. Ni njiguite baba ati Mwathani nioire Israeli kuma njiarwa ciothe na maithe maitu kuma kuri aruna ao, na kumanyita ta igai riaku ria mindi na mindi. Riu ni urikitie gwika ni undu wa kuhingia uria wamerire. Ririkana Mwathani, tungetie ihinda-ini riria turi manyamario-ini. He ucamba Mwathani, Muthamaki Ngai mwene hinya wothe. Reke ciugo njega ciumane na kanua gakwa mbere ya ngatia, na ugarure ngoro yayo yerekere thu ciayo, nigetha onayo ithiranire hamwe na athuri ayo. Tuhonokie na guoko gwaku. Ndeithia nie riu itari na muteithia ungi tiga we wike Mwathani. We uri na umenyo wa maundu mothe. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Riria ndagwitire ni wanjitikire. Riria ndagwitire ni wanjitikire. Nigugucokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe. Nigukuinira ngigukumagia Ngai ciothe iri ho. Nguinamirira ndorete na kuria hekalu yaku iri. Icokia. Riria ndagwitire ni wanjitikire. Ngoce ritwa riaku ni undu wa utugi na wihokeku waku, tondu ni wonanitie ati ritwa riaku nirio inene. Ona maathani maku ni manene. Riria ndagwitire ni wanjitikire na ukinyongerera hinya. Icokia. Riria ndagwitire ni wanjitikire. Ung'ethanagira na thu ciaku iria cindakarĩire, ukahonokia na guoko gwaku kwi hinya. Mwathani ni urihingia maundu mothe maria wiranĩire. Wendo waku Mwathani ni wa tene na tene, ndugatiganirie wira wa moko maku. Icokia. Riria ndagwitire ni wanjitikire. Rwimbo rwa Injili. Umba ngoro theru thiini wakwa Ngai, njokeria gikeno kia uhonokio waku. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 7:7 nginya 12. Yesu akira arutwo ake atiri, hoyai na ni mukuheo, mathai na ni mukuona, ringaringai murango na ni mukuhingurirwo. Ni undu mundu o wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria umathaga ni onaga, na uria uringaringaga murango ni ahinguragirwo. Kana ni mundu uriku wanyu ungitio mugate ni mwana wake, nake amuhe ihiga? Ona kana amwitie thamaki, nake amuhe nyoka? Angikorwo inyui ona murioru ni mumenyaga kuhe ciana cianyu iheo njega-ri, ni maita maigana ithe wanyu uria uri iguru angikiriria kuheana iheo njega
kũrĩ arĩa mamwĩtagia. Kwoguo ĩkagai andũ arĩa angĩ ũrĩa inyuĩ mũngĩenda mamwĩke, nĩ ũndũ ũcio nĩguo watho wa Musa ona ũrutani wa anabii. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩaiyũirwo nĩ rwendo na wohanĩri, na nĩahiũhaga gũteithia ũrĩa wothe wamũkaĩra. Ũrĩa ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai agatuĩka kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kĩa mahinda mothe. Na Yesu Kristo nĩwe njĩra ya gũkinyanĩria kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩwe igai kũrĩ ũrĩa wamũhoya, kĩheo kĩa goro kũrĩ ũrĩa wamatha, na mũhingũrĩri mũrango ũrĩa wothe waringaringa. Kwoguo werekereria harĩ Mwathani, nĩagũgũteithia, akũhatũre na akũhonokie. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, wĩhoke Mwathani na ũmwĩhokere ũtũũro waku wothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.